gũcakaya bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti cia maũndũ marĩa mangĩtinda makĩhanĩka mwena ũcio, no mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mohoro matũra-inĩ. Mĩhang'o ya gũtabania DNA nĩguo kũhotithia gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana iria irakuire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ thibitarĩ-inĩ wa Narumoru. Hatutaki chakula, waambie hatutaki Hatutaki chakula. chakula, rudi nazo. Sisi tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki. Aciari gũthiĩ na mbere na kũgirĩka magĩeterera riboti ciĩgiĩ ciana ciao thutha wa thirikari kuga gũkinyĩria rĩu arutwo 70 matirĩ maramenyekana kũrĩa marĩ. Tuoka kũrĩha mbeca thĩinĩ wa kũndũ gũkũ nĩ tũthurĩte makarani marĩa twĩkagĩra mbeca, twĩragwo twĩkĩre mbeca thĩinĩ wa thimũ ya mwarimũ. Aciari thukuru-inĩ wa imwana wa Ngobit Laikipia irathĩro kũrũrũngana magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ kwaga waragania ũtongoria-inĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thukuru ũyũ kwandĩkithia moimĩrĩra moru. Nĩ tũgũkũnengereria riboti icio na njĩra ithuranĩte ihinda rĩtarĩ kũraihu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro matũra-inĩ. Namba ya ciana iria irakuire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu ĩrũgamĩire 21. Ũũ nĩ kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor ũrĩa warĩkia kwaria ndagĩka nini na andĩki a mohoro harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, na kwa ihinda rĩrĩ reke tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo ta ũrĩa yarekererio. Looked through and they were able to get 19 bodies. These bodies are burned greatly, to a great extent, to such an extent that it will be very impossible for their parents to be able to identify them. Being that our principle is ensuring that the dead get united to their relatives, we are going to do what is called DNA. So from here, the bodies will be taken to Narumoru or hospital, after which we'll do autopsy from next week. On Monday, the relatives will be undergoing a process of collection of DNA from them at the hospital by the government chemist. Then on Tuesday, we'll start the autopsy. And during the autopsy, we'll be documenting the cause of death and also taking samples for DNA, which will later be reconciled, so that at the end of the day, we'll be able to be able to unite the parents to their children. That is all. Thank you. Yeah. Okay, any question? Whether they're at home. Ũcio nĩ mwaria kana nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor agĩtarĩria maũndũ marĩa magũgĩcoka kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa wakĩhanĩkire, akiuga atĩ mĩĩrĩ ĩrĩa yahĩire kana ciana iria ciahĩire mĩĩrĩ yao ndĩngĩhota gũtambũrĩkana o nginyagia ũthuthuria wa DNA ũhote gwĩkwo, nĩguo makĩmenyekane kana ciana cikĩmenyekane ciarĩ cia aciari arĩkũ. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩyumĩragia. Reke twambe tũikare oro kũu Nyĩrĩ. Aciari na arutwo kana aciari a arutwo arĩa matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ thutha wa mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩka thutha wa gũkorwo gũtarĩ na riboti ĩraheanwo ĩgiĩ ciana ciao. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ aregire gũtũma ciĩgiĩ kana gũtumũka ciĩgiĩ kũrĩa ciana icio cingĩkorwo cirĩ rĩrĩa aciari matinda makĩhinyĩrĩrĩka kana makĩhinyĩrĩria maheo riboti nginyanĩru. Tũrenda ciana, tũtirenda irio. Tũtikwenda irio, tũrenda ciana maũi. Ũyũ nĩ ũmwe wa aciari arĩa matinda mambĩte hema thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na arĩ na maithori na kĩgirĩko kĩingĩ. Ihoya rĩake nĩ korwo tu amenya kũrĩa mwana wake arĩ. Oi mwathani, mũratũrehera irio ciake. Oi Jehova, tũrenda mwana. Ũratũhe irio ciaku. Gũtirenda irio. Oi, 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 mũthamaki mwega. Ũyũ arĩ ũmwe wa aciari arĩa matinda gũkũ na ciũria nyingĩ gũtarĩ na mũndũ ũramahe anja cia nĩkũ ciana ciao irĩ. Chakula tumejaza nyumbani. Chakula ni mingi hapa shamba. Mũrĩtinda mũkĩrehe rori cia irio. Ndĩrona cia Patricia Wambui akoretwo thukuru-inĩ ũyũ kuma mũtino ũyũ ũhanĩke ũtukũ wa gũkĩa ira na nginyagia rĩu ndarĩ aramenya kũrĩa mwana wa mwarĩ wa nyina arĩ. Tũratinda gũkũ ira tũtinona ũteithio na tondũ nĩ twakĩigua kũrĩ ciana cioneka ciacoka cukuru ũmũthĩ, twauga tũke tũgĩ confirm kana witũ arĩ kuo kana ndakĩrĩ kuo. Julius Kaburu onake mwana wake arĩ nyũmba-inĩ ya toro ĩrĩa yahĩire na riboti ĩrĩa ahotete kũgĩa ĩgiĩ mwana wake gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ rĩrĩa nĩnĩmbĩ cia mwaki ciathiaga na mbere na kũrĩrĩmbũka nĩ arũgĩire ndirica-inĩ. Na tuoka tuorangia ciana ici ingĩ rĩ, ngĩrwo kana gakwa nĩ kararũgĩire ndirica. Nĩ twagethire mũno gũkũ guothe tũtiakonire. Tũtinainũka, twaraire gũkũ, twatinda gũkũ ira. Tuoria ciana iria ciĩ thibitarĩ tũtirerwo, tũtirerwo nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ. Tũthiĩ tũkagĩethe ciana thibitarĩ, tũtirerwo nĩkũ. Aya twaigua kũrĩ ciana ikuĩte, tũtirerwo nĩ irĩkũ. No kĩrĩa kĩronekana gũkorwo kĩng'ũrĩkĩtie aciari aya nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ riboti maraheo nĩ rũhonge oro ruothe kana thukuru na ona mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũmũthĩ ndanaheana riboti ĩrĩa aciari magũtanyaga. Ira ira tũrerwo tũgũthomerwo ciana iria irainũkire, tũrathomerwo. Twerwo tũgũthomio iria ciĩ thibitarĩ, irathomwo. Kuma hau tũrambĩrĩria gwĩkwo counseling. Na tũtinerwo kana ciana nĩ ikuĩte kana ciĩ thibitarĩ. Rĩu tũrakĩrigwo rĩu counseling ĩno twekwo rĩ, na matiragĩtwĩra nĩ ikuĩte rĩ, nĩ yakĩ? No tũrie cukuru na thirikari korwo matwĩra ciana iria ciadmitĩtwo kana ciana iria irapacire kana ciana iria irainũkire mũciĩ tũkorwo twĩna total number. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rwambĩte hema kũrĩa aciari marageria kũhorerio ona gũtuĩka ũrugarĩ nĩ mũingĩ gũkĩriga kũrĩa ciana citanyihĩire 70 cirĩ. Arĩ na my brother ararĩ grade 6 na kumanagia na ira rĩrĩa tũraiguire ndũmĩrĩri ĩyo ya kĩeha, tũkoretwo tũkĩmwetha na nginyagia rĩu tũtirĩ tũragĩa riboti ĩnĩ, tũtirĩ tũragĩa ũndũ kuma gwĩ thirikari na tũmwethete biũ tũtirĩ tũramuona. Kwa ihinda rĩrĩ aciari aya magũthiĩ na mbere na gweterera marĩ ona mwĩhoko wa atĩ nĩ marĩtũngana na ciana ciao cirĩ muoyo. Ma tũtirenda irio, tũrenda ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũrĩ oro riboti-inĩ ĩyo nĩ atĩ mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ ya arutwo arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkambĩrĩria kana ĩkambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte thibitarĩ-inĩ wa Narumoru. Gũkinyĩria rĩu arutwo 21 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, arutwo ana marĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ nao 66 makĩrigitwo na kũrekererio kũinũka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa oho ugĩte gũkinyanĩria na rĩu ciana 70 itirĩ iramenyekana kũrĩa irĩ. Maya magĩthiaga na mbere mĩhang'o ya ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwaki ũyũ no ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ mbũtũ ya DCI ta ũrĩa twamenyithio nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki cukuru-inĩ wa Hillside Academy ya Ndarasha Nyĩrĩ, arutwo 14 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkua thutha wa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrarehirwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũhotwo nĩ nguraro cia mahĩa. Riboti ici iheanĩtwo nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa uma cukuru-inĩ ũyũ marĩ na minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba. As we were actually inside there, the DCI and the government pathologist, they are still collecting evidence and classifying it in such a coordinated manner. They need to get the coordinates of who was sleeping where, how, and how. It's a bit intricate. So we expect, if at all there are fatalities, to recover more bodies. So this is not conclusive. That is why the investigations are ongoing. Mwaura athiĩte na mbere kuga arutwo 66 arĩa maratwarirwo thibitarĩ gũthũrimwo makĩria nĩ mahetwo rũtha na no ana marĩ thibitarĩ ona gũtuĩka matirĩ ũgwati-inĩ. Mĩhang'o ya gũtabania DNA nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ thibitarĩ-inĩ wa Narumoro kũrĩa aciari morĩtio magekinyia gũkũ igongona rĩa mahoya rĩgĩtabanio mũthenya wa rũciũ. Ngĩenda gũthaitha andũ aitũ na ndĩmorie nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa ũrĩ ho meterere Andũ arĩa maratũmĩra nyamũ icio ciĩtagwo DNA, government pathologist na arĩa angĩ mathiĩ magĩthuthuragia nginya marĩtũhe namba ĩrĩa yagĩrĩire. Riboti cia kwaga kwa arutwo 70 ta ũrĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua aratarĩirie itirĩ iraitherana amu mwaria wa thirikari Isaac Mwaura arauga rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũo rũrarũmanĩrĩra na kũmenya kũrĩa marĩ. Ĩndĩ mũtabania wa ihinda wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Pius Mũrũgũ nĩorĩtie aciari ona andũ angĩ mangĩkorwo marĩ na ciana ici mahũre riboti cukuru-inĩ ũyũ. Na kũrĩ twana tũmwe rĩngĩ twaumire gũkũ tũgĩthiĩ mũndũ akoya gake na kaũngĩ. Arĩa mangĩkorwo mekĩte ũguo nĩ tũramahoya mahũre thimũ ya 1199 nĩyo ya Red Cross nĩgetha maripoti atĩ mena twana tũu na nĩgetha tũgĩtara twana tũrĩa tũreciria nĩ tũĩ harĩa tũrĩ tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa twana tũikaire. Representing the government to come back to you with some more accurate figure as soon as the investigators give us the numbers. Because right now, ladies and gentlemen, 156 boys are the ones in the room. Please, any number in between, allow us to come back to you. Ihinda-inĩ o rĩu wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ yathĩte ũthuthuria wa kana nĩ kũrĩ na mĩtaratara ya ũgitĩri wa arutwo yagararĩtwo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Igonga augĩte mũtino ũyũ nĩ ũrurumũrĩte ironda cia mũthemba ũyũ macukuru-inĩ mangĩ bũrũri-inĩ na kaingĩ ũthuthuria wekwo maingĩ matikoragwo mahingĩtie mĩtaratara ya ũgitĩri. Rĩu akĩũria Inspector General mũnyitĩrĩri Gilbert Masengeli atabanie ũthuthuria wa naihenya. Mũnini wake Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ aheanĩte mũkana wa kũhungura macukuru gũthũrima mĩtaratara ĩno ya ũgitĩri. Whether they do drills to ensure that they are prepared, they are supposed to. As to whether or not it is done on a regular basis is part of the investigation that we are going to do. And I can assure you that part of the investigation that we are going to do is to do a self-audit of the ministry. Have we as a ministry been doing what we are supposed to do in confirming that these regulations and these policies are followed? Mĩhang'o ya kũũmĩrĩria na kũhe aciari motaro ma kĩmeciria ĩgĩthiaga na mbere. Gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga onake augĩte ihinda nĩ ikinyu mawatho ma kũramata ũigĩrĩrĩki na ũgitĩri wa arutwo ĩmũrĩkwo na ningĩ agacokeria andũ a wendi mwega ngatho. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV no tũragĩthiĩ na mbere na gũcakaya na bamĩrĩ cia arĩa ciana ciao irĩkĩtie kũhurũka ona gũtuĩka matikĩrĩ marakĩmenyithio tondũ toguo mwaria kana mũthuthuria wa mĩrĩ ya thirikari auga atĩ no nginyagia DNA yambe ĩkwo. No ningĩ gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV nĩ tũracakaya na arĩa mangĩkorwo nĩo magũkorwo mahutĩtio nĩ mũtino ũcio wa gĩkuũ na arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ no tũrakĩmahoera. Twambe tũikĩrio nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matiendaga ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu wi mwarire metha ta Mefiboshethi uria ariirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti Ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na ngĩkũnyite ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Rĩu twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo. Na rĩrĩ arutwo atongoria thĩinĩ wa university mathiĩte na mbere na gũtetia mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university kũrĩ arutwo matarĩ marahota gũikia ihoya rĩa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Kelvin Mũrĩmi Karegi nĩ ũmwe wa arutwo arĩa matarĩ maramũkĩra ibandĩ na igeria rĩake gũikia ihoya akĩhũthĩra index number nĩ rĩringĩte ihiga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte orwo nĩ mwĩhoko wa kũingĩra university mwaka ũyũ kũrĩa rĩu andĩkĩire University ya Nairobi akĩenda gũtĩrĩria mathomo nginyagia mwaka ũkĩte. Kevin Mũrĩmi Karegi abatiĩ kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi tarĩki 19 mweri wa kanana. Ona kũhanũra ũguo, mwĩhoko wake wa kũingĩra yunivasĩtĩ mwaka ũyũ rĩu nĩ ũringĩte ihiga. Hĩndĩ ya icera ritũ itũũra-inĩ rĩa Ngũmba, tũrakorerera mũrĩmi agĩteithĩrĩria mamawe Anthony Mũciri wĩra wa gũtheria nyũmba ĩno. Gĩkĩ nĩkĩo kiumia gĩa kerĩ kuma mũrĩmi oka Nairobi, no meciria make maroneka marĩ kũraya. Nĩ mwanake mwega, nĩ ngoretwo agĩteithĩrĩria baba twĩra kũrĩa mũciĩ, twĩra twa kũrĩitharĩithia kaombe kũu, gũtahĩra cũcũ wao maĩ, ti mwanake mũru. Aratwĩra atĩ atigirwo nĩ nyina moko-inĩ ma gukawe arĩ wa mĩaka 2 na gukawe nĩwe ũkoretwo akĩmũthomithia. Vile nilifika form 2 2020 ndio babu yangu akaacha kazi. Sasa ikabidi nitoke boarding school niende day school. Ũhoti wa gukawe kũmũthomithia ona kũhanũra ũguo nĩ wakinyire mũthia rĩrĩa atigire wĩra, ũndũ ũrĩa watũmire mũrĩmi ona ahĩtũkĩte kũingĩra college mwaka wa 2022 acokere rĩngĩ, na ũũ nĩguo egwatĩire grade ya kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi arĩ na mwĩhoko wa gũkamũkĩra ngombo na scholarship kuma kũrĩ thirikari. Niliitwa University of Nairobi kufanya degree ya nini arts and social science, lakini sasa kwa sababu mimi nilijaribu tu kwa uwezo yangu na familia yangu, tukaona tukajaribu kutafuta pesa ya kwenda shule, actually ikakuwa impossible mpaka saizi si hatujapata anything. Ta ũmwe wa arutwo arĩa matakinyĩtie mĩaka ya kuoya gĩbandĩ, mũrĩmi akoretwo na ihinda iritũ gũikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa HELB na scholarship, ũndũ ũrĩa watũmire acererwo kũingĩra thukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Index number ikakataa, ikaniambia your index number cannot be used against your ID number. Nikaenda kwa cyber pia yenyewe ikakataa, nikaenda Huduma Center. Huduma Center wakaniambia zingine zinaingianga lakini zingine zinakataanga. Kwana ni kibarua na gitana no mwethera kwa ni cibarua cia mjengo. Ni kesi athome nginya kwa ni mweri wa mugwanja mwaka utororete hakorwo na kindu gĩa kwĩrũgamia nakĩo. Njuge ni kesi ko no nyone andu wendi mwega mangĩrũgama nake no tucokie ngatho cia mwanya makĩria. Ikinya rĩa mũthia rĩrĩa aratacũkĩtie nĩ gũikia ihoya kũrĩ university gũtĩrĩria mathomo mwaka ũyũ kinyagia acokanĩrĩrie mbeca kũhĩtũkĩra wĩra wa cibarũa ũrĩa mamawe aramũteithĩrĩria gũcaria. Nilipeleka deferment letter on Wednesday. Ikaenda kwa dean of faculty Akasign na academic registrar akasign, so nikaambiwa ningoje niende Tuesday, niende nichukue paper zitakuwa processed, wa process paper niende on Tuesday. Ona kũhanũra ũguo, mũrĩmi arauga arĩ na mwĩhoko atĩ rũhonge rwa HELB nĩ rũkũmũteithĩrĩria kũrũnga mĩtaratara ya gũikia ihoya nĩguo mweke wake wa kũingĩra yunivasĩtĩ mwaka ũyũ ndũkorĩre. If anything iko possible, God willing, juu for now ala kama process ya deferment iko, najua still kuko na hope hapo, ada I can shift, ninaweza shift hiyo deferment juu this time haijaprocessiwa. Hata kama imeprocessiwa, hakuna kitu inakuanga impossible sometimes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Gũkinyĩria rĩu, andũ atano nĩo mahũrĩtwo kana mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mpox gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa othe maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera cingĩrĩro ciothe cia bũrũri nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arĩa othe monekana na mũrimũ kana mũrimũ ũyũ kana maronania dalili ciaguo kũrigitwo keheri-inĩ thĩinĩ wa ceceni cia ũrigitani narua ta ũrĩa kwahotekeka. Namba ya arwaru a mũrimũ wa mpox no ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, rĩu namba ĩno ĩgĩkinyĩria andũ atano arĩa mahũrĩtwo mũkonde nĩ thirikari gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra ũũ, thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩka mĩbango ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria ũtheremu makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ augĩte nĩ magacĩrithĩtie mĩbango ya gũthũrima andũ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra rĩingĩrĩro-inĩ rĩothe rĩa bũrũri arĩ hamwe na mĩhaka-inĩ yothe, nĩguo ũrĩa wothe ũngĩonekana na ndariri kana gũkorwo agũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ aigwo keheri-inĩ na gũtangĩkĩrwo narua ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ tũkoragwo na officers maretwo port health, nĩ arĩa mekaraga thĩinĩ wa mĩbaka, koguo no nginya ma screen andũ makĩhĩtũka. Ta rĩu tũngĩona wĩna temperature ta ya 40 degrees, then we isolate you. Kũrũmĩrĩra andũ atano arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, Muthoni nĩ augĩte erĩ ao nĩ marigitĩtwo na kũheo rũtha rwa kũinũka, gũkũ atatũ ao magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũreka whatever possible to ensure that disease does not spread, na nĩ muonete ona spread yake nĩ very slow, nĩkĩo tũrauga watu wajikinge. Kũhana ũguo, Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria, na mũndũ o wothe angĩkũa gũkorwo na ndariri o ciothe ciĩgiĩ mũrimũ wa mpox no ekinyie thibitarĩ-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nake nĩguo gũtabanĩrio ithimi. Do not share clothes, mũtikambĩrie gũcenjania nguo na andũ arĩa mangĩkorwo nĩ kĩrĩa andũ mũrimũ ũyũ. It can get through you through sexual intercourse. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ gũtuthũka gwa thundo mwĩrĩ-inĩ, kũhiũha mwĩrĩ, gũturwo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ ciĩga cia mwĩrĩ, ruo mũgongo-inĩ, kwaga hinya, wũimbo njegeke-inĩ, kanua na mũmero. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ciana ciao ithatũ iria ciĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na ũmwe kũragwo thutha wa gũtũngio ngero ĩyo itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road, Magumu, mwena wa Kinangofu, Nyandarua, rĩu marenda ũgitĩri wa andũ a bamĩrĩ yao ũgacĩrithio nĩ thirikari, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Ngina wa Wandurwa. Andũ a bamĩrĩ iria ciana ciao ithatũ ciĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na ũmwe wao akĩũragwo itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road, Magumu, mwena wa Kinangofu, Nyandarua, rĩu marenda ona ũgitĩri wao ũgacĩrithio nĩ thirikari. Wakiri nĩ okĩte gĩikaro gĩkĩ, gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩũkĩte andũ aingĩ. Andũ a bamĩrĩ ĩno maugĩte kuma ngero ĩno yahanĩkĩra ciana ciao, Makoretwo magĩikara na wagagu mũingĩ na rĩu ona maraigua ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ. Kĩmaramari nĩ kĩahotire gũkinya mũciĩ ũyũ, kĩarĩ njirani, gĩetuĩte njirani, gĩgĩthiĩ gĩgĩaka kanyũmba handũ, gĩkĩoya ciana icio, mwana wa mwaka mĩaka 2 na nuthu, mwana wa mwaka 1 na nuthu na mwana wa 16 years, all underage children, na gĩkĩhota gũthiĩ kũmahingĩra nyũmba, gĩkĩmananga. Arĩ na intention ya kũmoraga, no tondũ Ngai nĩ mwega ĩ, nĩ mahotire kũgunwo na nĩ mahotire kũnyitwo nĩ thigari na gũgĩkwo investigation. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtema njĩra. Mũthoni, nĩ tũragũcokeria ngatho, ũtũrũgamĩrĩre tuone kĩhoto, tondũ andũ arĩa ahũthũ nĩ monagwo ta matangĩoneka, na nĩ ndĩrahoya Ngai, tondũ nĩ njiguaga ruo ngoro, nĩ njugaga mwana ũcio wakwa ndakanorĩre thĩ, akorwo akomire gaburi-inĩ tũhũ. Thutha wa gũcerera bamĩrĩ ĩno, wakiri Muthoni wa Muia ũrĩa ũrũgamĩrĩire cira wa ciana ici igoti-inĩ rĩa injinia augĩte thutha wa mwĩkũĩrwo ũrĩa wakuruhanirio na ngero ĩno gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩa injinia, ena mwĩhoko bamĩrĩ ĩno nĩ kuona kĩhoto kĩao. Na witness aingĩ mũno, na twĩ sure tondũ thirikari nĩ mahotire kũnyita ũhoro ũcio na thigari cikĩandĩka statements. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩkinya na nĩ tũgũtwarana na family ĩno, and we are very much expectant that the results will be a full sentence ya life sentence, tondũ kĩmaramari kĩu nĩ kĩhotete kũhe itũra rĩrĩ heho atĩ andũ nĩ mararemwo gũthiĩ kanitha na nĩ cartel, na no mũhaka kĩhoto kĩa mwana ũcio woragirwo Brian kĩrũgame. Ihinda-inĩ rĩu, wakiri wa Muia nĩ akũmithĩtie andũ arĩa makoretwo na njama ya gũthoga cira ũyũ. Marehũra gĩthũri tondũ kwĩna ndagĩtarĩ ũrakĩhũra gĩthũri na agakorwo atĩ nĩ arenda kũhakana nĩguo cira ũcio ũteanĩrio, tondũ kĩmaramari kĩu ti rĩa mbere kũragana, nĩ kĩũraganĩte rĩngĩ. Ici ciana cirarĩ rita rĩake rĩa gatatũ kũgeria ũguo na akĩhota kũ get away with murder wa the first time and the second time. Ũcio ũrageria kũmũokoa nake tũmwĩre thikũ ciake 37 nĩ nginyu, atigĩtie o ithatũ, na icio ithatũ nĩ tũrapambana amenye kũhotwo kũnyitwo. Ngero ĩno yahanĩkĩire ciana ici mĩeri 2 mĩhĩtũku, kũrĩa mũciĩ wa mwĩkũĩrwo wamundirio mwaki nĩ aikari arĩa marĩ na matũkũya. Kĩmaramari kĩu kĩanyitwo, nĩ kũrĩ imaramari ingĩ makoragwo nacio citigarĩte gũkũ itũra rĩrĩ. Ĩĩ, koguo no tũrie thirikari na no twĩhoe thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ, nĩgetha ingĩre itũra rĩrĩ ĩhukie ũmaramari wothe. Nĩ ũndũ ona ũtwĩkĩraga kĩeha ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ ona thaa ici, ona ihinda rĩrĩ, tũtikoragwo na thayũ. Ũguo mũndũ ũcio tũngĩigua nĩ oka gũkũ, ona no tũgĩthamire, matũthami thirikari ĩyo tuoe tũtware kũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Na nĩ tũkwĩhoka atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũkĩona kĩhoto kĩao ta ũrĩa makĩhoete, na atĩ thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩka ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka nĩguo andũ ta acio marekũĩrwo gũkorwo magĩtabania ciĩko ta icio magakorwo magĩtacũkĩrio makinya. Rĩu hau nĩho tũgũkinyia mũthia wa mohoro matũra-inĩ, no tũrĩ ona riboti ingĩ tũragĩthiĩ na mbere tũgĩgũthagathagĩra nĩ ũndũ wa mũtambũrũko wa mohoro ũrĩa tũgũcemania haha oro nawe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Tũcemanie ciahanda thaa 3.